Mũndũrũme wa mĩaka 50 nĩ athitangĩte nyina mena ithe nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ mamũtiganĩirie, arenda gũkorwo agĩtambũrwo ta mwana wa mũthuri ũcio. Tareke nani njerie mwena wa mũciari, mwanake uretwo kana mũthuri uretwo John Arthur Kuria ri ekũrĩa Amerika. Na ngwĩciria rĩmwe mũtũrĩre nĩ ũthiaga ũgatũringa cenga na rĩmwe mwana agatuĩka very unfair kũrĩ mũciari. Nĩ tondũ nĩ aratarĩria mamu arauga atĩrĩrĩ, baba wanyu ndohanda atũtigire haha kanyũmba gaka na akiuga ndakenda gwĩtanio nawe. Na akiuga ndakenda gũtuĩka atĩ we nĩ party ya mũtũrĩre waku. Mamu wao nake rĩ Ngai agĩũka akĩhota kuona mũndũ ũngĩ. Ũyũ ũngĩ rĩu nake ũretwo Wangusi. Na nĩ mũtigaire. Wangusi nĩ arĩkĩtie kũhurũka. No nake hurũkaga rĩ nyina we nĩ erire mũriũ atĩrĩrĩ magĩetha kĩbandĩ kana birth certificate kũrĩ 2018 na ciarĩtwo 1975 koguo gatagatĩ ndakĩrĩ na bathi. No rĩu nĩ araerwo atĩrĩrĩ Wangusi nĩwe wokire agĩkũrera. Wangusi nĩwe wa gũthomithia. Nĩ wathiĩ nginya nja wa bũrũri wĩ Amerika rĩu nĩ ndĩ arauga nĩ arenda kwĩyetha gũkũ areyetha rĩ thikĩrĩria. No nĩ nyina wamwĩrire atĩrĩrĩ na andũ anyu rĩ thoguo akoragwo kũ Amerika no waigua nginya mũthĩ ũyũ rĩ nĩ arataria na kauga baba ona nĩ aregete piũ na araugire ndarenda ũndũ wake. Koguo from harĩa tondũ ũrĩa kire rĩ endaga DNA nĩ onire mũriũ rĩu wa mũthuri ũrĩa warĩ ithe ũrĩa kũratuĩka rĩu wenda rĩ ũndũ arenda nake ũretwo wa ng'endo wa rwĩmbo rĩ rĩu nĩ brother yake ũrataria akauga atĩrĩrĩ nĩ ahoire kana no njĩtĩkĩre twĩkwo DNA test tondũ ndĩ mũriũ wa mũthuri ũrĩa warĩ ithe na yekwo rĩ ĩkĩruta 99.9%. Ũguo nĩ kuga nĩ mũndũ wao. Nĩ mũndũ wake no rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ mwana akĩrĩha gũkĩũria kĩhoto gĩake no njũria atĩrĩrĩ Kuria witũ na nĩkĩo gũtuĩkaga rĩmwe rĩ mwana no ahorie nyina ciũria ta rĩu ũmũthĩ tũngĩgĩa mwana nawe uge ona ndũkenda kũigua na ũnjĩrie ngarute kĩ mahu mau no tuĩke ndũrĩ handũ nginya wa contribute nĩguo andũ ndonio ndĩkĩrĩ mwene ithe nĩ mũhandi mbegũ kana nĩ mũreri. Mũciari ũrĩa njiguaga gũgĩtarĩrio rĩ mũndũ ũrĩa warera mwana rĩ nĩwe ũkoragwo arĩ mũciari. However mũthuri ũyũ wahandĩte mbegũ rĩ onake arĩ ona itemi rĩa gũkorwo nĩ aheanire mbegũ. Nĩ waigua ũrĩa arauga nginya we mwene mwanake ũyũ mwĩyethi rĩ ũyũ ũrathiĩ gwetha arauga atĩrĩrĩ ithe nginya nĩ aregete ona ndarenda handũ mangĩona ũrĩa akire harĩa kĩumo ona akĩblamaga nyina atĩ akĩmũtwaraga igoti-inĩ rĩ. These are things that should never happen. Rĩu rĩ mwanake arauga we rĩ nĩumĩtwo kĩhoto gĩake na reke kĩandũ kĩhoto kĩandũ thikĩria ngwĩre ciana rĩu ũcio nĩ ũmwe ciana iria tũrarera ithuĩ rĩ ngũria atĩrĩrĩ ĩkorwo ithe nĩ akuĩte ciana iria tũrarera mũnene rĩ ciana icio tũrarera nĩ ciana imwe igũkorwo ciĩ ona njũru gũkĩra ici makĩria nĩ magakwĩra ũhoro wa negligence nĩ magakwĩra ũhoro wĩgiĩ toxicity nĩ magakwĩra ũhoro wĩgiĩ selfish nĩ magakwĩra understand tondũ mamu wao nĩ amwĩrire atĩrĩrĩ baba wanyu atĩ ndangĩ-understand. Tarau ngũria atĩrĩrĩ Kuria witũ kĩhoto gĩake aretha kĩhoto gĩake kĩhoto kĩa andũ atĩrĩrĩ tũrarirwo atĩrĩrĩ Kuria witũ this is ona tiga ũguo nĩ tondũ ona hendi wa ndaraugire atĩrĩrĩ ona no twĩrethere kĩrumi mamu wanyu atũra ahũranĩte nawe arĩraga agũthambagia agũkuaga Ngai agakũiguĩra tha ũkagona mbere rũcio ũkambia gũthiĩ kũria mami mwanjiarĩte nao mũndũrũme ũrĩa mwanjiarĩte nake mamu wanyu akwĩra atĩrĩrĩ baba wanyu rĩrĩa ndagĩire nda anjĩrire ona ndikanae kũmũgwetera ona ndakenda gũtuĩka nĩ ohanio nawe na nginya ona thiĩ we mwenyewe mũgima na gĩthomo gĩkĩ gĩake rĩ na mĩaka ona rĩu ndarendwo no arenda atĩ gũtwara mamu wao igoti-inĩ. This is a shame. This is wrong by all means. Nĩ gĩconoko kĩnene atwara mamu wao igoti-inĩ rĩ nĩ mekũbocwo macokanwo mamũrere marenda kĩhoto gĩake o ta ũrĩa wonaga mũndũ nĩ ahurũka andũ gũgatuĩka mũndũ ũcio nĩ athikũrio ekwo DNA nĩgetha kũmenyeke tondũ igoti rĩ arabu kwamenyeka tondũ igoti rĩroraga mĩena ĩkĩ mĩena yerĩ mwena wa mũciari na mwena wa mwana ũyũ nĩ aciarĩtwo nĩ Jeff Kuria maũndũ macio mothe tũraria matiramaka na nĩ ũkamaka mũno cira ũyũ ũgĩtuo one day one time. Anyway ona gũtuo nĩ ũgagĩtuo tũtigenda ũhoro ũcio no atĩrĩrĩ Kuria witũ at the end of the day nĩ ũru mũno gũtwara mũndũ ũyũ ũtwarĩte nyina ũrĩa wamũrerire ithe orĩte na akiuga ndakenda ũndũ wa gwĩka nake ũcoke ũmwatware igoti-inĩ. Rĩu mũndũ akĩrĩ na kĩhoto gĩa gũthiĩ magoti-inĩ o mũndũ wothe na kĩhoto oro nawe nakĩo na ndĩ nakĩo at 50 years ũtwarage koguo ena 50 rĩ nyina na mĩaka igana
80 most probably na 80 kana acoke rä no ratwarwo igoti-inĩ 85 kuria ucoke unjire ni ugutura nige gwithirira bas ire wire Kenya Shesheni hakuhĩ nawe.